Ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa tha ciaku Ngai na ni tondu wa irathimo ciaku Mwathani iria itaumagwo thutha ni kieha ni twacokia ngatho ni gukorwo hamwe na ithwe ni kugia hamwe na ithwe na tukahoya Mwathani ihinda riri tukiigua kiugo giaku rekereria roho waku mutheru atuiguithie atume Mwathani tunyite ona ningi kiugo giaku kigia handu ngoro-ini citu tiri-ini uria munoru Ngai na nigetha tukoragwo na maciaro na tuciare igana kwa igana kuringana na wendi waku tuikuhoya Mwathani wega waku tuihuririre na niengiaria kiugo giaku Ngai etekera kuhuthira na nigetha gikorwo ngorwo gikiruta kuringana na uria we ukwenda nie njagwo ho wonekane na rene ihoya ria witekio thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jackie, good to see you. Bwana asifiwe. Huku niko nyumbani. I thank God for his sufficient grace upon my life. Niajikite wega, niadongoretie, niakoretwo ari hakuhe muno nanie, na ngaigua kumwenda muno, ngaigua kumwitigira muno, ngaigua kwenyihia tu mbere yake, na muno ngiheana kiugo giake muthenya wa umuthi thiini wa karati na PCA. Na gakorwo nyihite muno na gacokeria mchungaji wa ngatho Reverend Wilson ni tondu wa kuni invite ikaro-ini giki na nigetha hote kwaririria Mwathani witu o uria we agienda. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Mary Wanjiku ni tukwiritwo ni wa registrar na no gucokera hanini ni tondu aria tutanaigua wega. Njitagwo Mary Wanjiku na karati na ni mucie ogwo kuria kungethiete Nyahururu ni gutungata na ndungataga in Maguo Parish. I koragwo Adadaragwa Presbytery na Maguo Parish it consists of 10 congregations shonisho ndungataga data evangelist wa kundu kou na bado gatungata de elder gatungata district itago Hebron district na gacoka gahoya utungata wa youth gatungata ta youth coordinator na kwa ihinda riri tondu secretary witu ni athiete on leave gatungata ta secretary. Bwana Yesu asifiwe. Maundu macio mothe njikaga ndihokete Ngai na ngehoka hinya wake na ngamwira nie ni ngwenda tu kumutumikira. Bwana Yesu asifiwe sana. As young as I am or as old as I am ngaigua ni ngwenda guthii na mbere kumutungatira because ni nyonete umithio munene gutungata Mwathani. Mwathani Jesu agocwo. Riria ndirathomaga handu hangi ndirathomaga throughout the week ni thomaga uhoro wa rutu aria mathianagia na Jesu magithie Emmaus na ria matwaranaga na Jesu matiahotaga kumutaukwo ona matiamumenyaga macokire kumenya Jesu riria matwaranire nake riria mathire nake ona macokaga kumwelewa riria marianira mugate wake. Mwathani Jesu agocwo. Hau niho mahingukire maitho na ngataukwo ati rimwe ni tuthianagia na Ngai rimwe ni tukoragwo tugitwarana nake na tukaga kumenya his presence is still with us. Mwathani Jesu agocwo. Na rimwe tukaga kuigua ona eho no riria atwikira maundu riria twambatiria ikiro riria atuhumbariri mweru riria atwikira hinya ati ona no tuguthrive ona kuhana ugutarie. Mwathani Jesu agocwo. Riria Jackie akwaragia uhoro wa ciana ni turatumirwo kana gakoragwo I am a mother of 2 daughters. Na kamwe ni gathomaga kamwe gatigithomaga no kanini na kau gathomaga ni twaheirwo tumarua aturerwo mwana ucio bathiere mupikaga in the morning urio ugatwaraga nigetha gapikwo no nginya korwo hau in the evening thaa 10 nigetha acoke akoe na aga gukoya kana kau karicokaga cukuru muciari agathie gukagira muti ona akururite. I don't know what is happening. I really don't understand. But ona kuhano ogwo ni twihande ogwo turerwo ni thimu ino ya Women's Guild wega hari Mwathani ni mama ondo ni mari ikaraga wega ona mari tuha tondu twarora the right twarora left and center kwina maundu maingi marathie na mbere migomo mingi ihana ta nitaki ushaitani. I don't even understand how can
few girls maplanet ke odo magashina wenzao. Mimi hiyo kitu sielewi. I am a good follower of Jackie. Kwa hivyo vinya anasema hapa huwa nafuata sana. Na gona oleshia especially mathira. Ona kole gwito daragwa hena hado hena kana kamuona ko gathiri oro gwakirepo na ashoka gakiurago. I don't know what is really happening, but there is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. There is hope for a cat tree. Ati ona mote wate mono oreka atia no rethuduka rege. Kogwo our hope is not gone. We still have hope in Christ. Hede twaragia horo wa PCA yaragia horo wa faith, love and hope. So there is you come mure mwathoma haha kienda yaragia horo wa faith, love and hope. So there is hope. Kindu kiake gika kioru ne to lose weteki oyo. Mwathani Jesu agocwo. To lose mwihoko oyo. Kogwo there is hope for a better tomorrow. It may happen today, not to suffer omothe or not to suffer rosho, but there is still hope that all will be well with our lives. Mwathani Jesu agocwo. You know abuku ya Isaiah 3:10 yaragia tell the righteous that it shall be well with them. Mwathani Jesu agocwo. Kogwo ni hau ne ndio wega muno that it shall be well with us. Nituhetwo theme ya fata muno makeria na theme eno ndirametauraga na undu ugitwiragwo thiini wa buku ya Isaiah 5 ati mundu athire akeinira mugunda wake akwanza augaga reke nyinire mwendo wakwa rwimbo rwega thiini wa buku ya Isaiah 5. Mundu uyu ari mwene mugunda wa mithabibu na riria mundu uyu athire akihanda akihareria actually ekire wira munene muno. Mugunda uyu wari na mahiga before, wari na thorns, wari na maundu matagireire, ona wari wakinyangagwo ni andu oro uguo. No agithie hau mugunda-ini akieheria mahiga, akihareria mugunda wake wega, akiruta maundu mothe conge, akieheria, agikira fataraitha iria njega, agikira thumu uria mwega, ndio kana ni wa mburi mwega kana ni wa ngoko, akihareria mugunda wake wega, erigireire ati ni ukumuciarira maciaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ihinda rigikinya actually ona hareirie nginya handu hakuhihira thabibu. I know you understand that verse. Mundi muthome wega in the book of Isaiah 5 the kutoka 1 to 7 karugano kau ka muthabibu ucio kari hau. Na ndu mundu ni acokire akicaria handu hakuhihira thabibu ucio. Na riria mundu uyu akire kau acaragia ndio kana ni ndagwirite ndirarithagia ngurwe. Kogwo ni njui ni ona ngurwe ni ethagirwo handu nigetha haria riciarira ri twana tugakoragwo ki hau uguo nigetha ndigakomere twana twayo. Kogwo ni ndirona mundu uyu mwene muthabibu agithie akithondeka handu hakuhihira thabibu to ni ehokete ati mugunda ucio ni ukumuciarira maciaro. Mwathani Jesu agocwo. Na riria mugunda ucio ahandire aithire ku get the best seed, the best quality seed, akihanda ena meririria na ena mwihoko munene ati mugunda ucio ni ukumuciarira maciaro. Unfortunately oragia atiriri ni undu uriko ugiekirwo mugunda ucio wakwa wa mithabibu itakiwe kire acokire kuihurwo ni meriria ni merirwa. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo niguo Ngai witu atuonete. Rimwe atuhete kindu giothe, agatuhe riri, agatuhe ritwa, agatuhe ugima mwega wa mwiri, agatuhe thayo, agatuma tuikare wega, agatuma meriria magoro citu cihinge, but yet we are not bearing fruits. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai ni aratuteithia ati get rooted in the word of God. Twaikira deeper kiugo-ine kia Mwathani. Kira giothe turiciaraga kindu kiega. Tutirikoragwo ati Ngai witu ni atungatheirie tondu tutireciara maciaro mega. Tondara tutireciara kuringana na uria ara expect. Wira munene aturuteire, wira munene atwekeire, maundu manene atuthakariirie ni mama. If we can't start here to count our blessings, name them by one, or tutingiota gucirikia. Ni moyo guo tutingiota kurekia.
tũngĩtua gũtara irathimo citũ ciothe ĩmwe kwa ĩmwe tũtirĩ thibitarĩ nĩ tũrahihia wega nĩ twĩna magũrũ merĩ twĩna maitho twĩna matũ nĩ tũrona twĩna sound mai tũtirĩ agũrũki you know all those blessings tũngĩtara kĩmwe gwa kĩmwe no tuone ũrĩa Ngai witũ atwendete na kwoguo rĩ he is expecting us to bear fruits na tũngĩbear fruits kana tũgũciara matunda mega kana tũgũciara matunda ma kwendeka matunda ma kũgucĩrĩria nginya arĩa angĩ matokaga kanitha ndũĩ nĩ aingĩ by the way rĩu mwĩ taũni by the way your church is kwanza ndani ya town kwa hivyo kwĩna andũ aingĩ mũno to ithuĩ arĩa tũkaga Sunday kwĩna angĩ tũngĩ get deeper into Christ ni tũkũgĩa na mĩri ĩyo ya gũtambũrũka na nĩgetha wa mbere tuone hau mbere. Bwana Yesu asifiwe sana. Atũgucĩrĩrie nginya acio angĩ. That is my introduction ya book ya Isaia. Gacoka hena ka introduction kangĩ nyendete mũno ka Johana 16 kamuhari ka 33 na nĩkũgathomete in the morning service. Johana 16 verse 33 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna no kĩũmĩrĩriei niĩ nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Jesu Kristo rĩrĩa aragia ciugo ici hana ta parting shot na arutwo ake. Arutwo yake nĩ mamenyerete Jesu mũno nĩ amamenyerete biũ tondũ Jesu rĩrĩa mathianagia nake nĩ ma expectaga ciama iringĩke nĩ ma expectaga maũndũ manene maringĩke maũndũ manene maringĩke na rĩrĩa maũndũ macio manene maringĩkaga arutwo aya nĩ makenaga mũno no rĩu haha rĩ hena kĩeha tondũ Jesu Kristo nĩ kũmatiga aramatiga nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ gũthiĩ bata amatige no amerire atĩrĩrĩ niĩ ndamwĩra maũndũ macio marĩa aheanĩte hau mbere nĩ mũgũthiĩ ũthoma the whole of chapter 16 akamwĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩage na thayũ tondũ gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga ruo gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga maũndũ manene gũkũ thĩ nĩ mũrĩcambio ona gũkũ thĩ nĩ mũkũrumwo ona gũkũ thĩ nĩ mũkũirĩrwo gĩthithi ndũĩ no korwo kwĩ mũndũ nyonire ũguo abona amena ona atanjũĩ ndũĩ no korwo no ũguo gwĩthire no nĩ atĩrĩrĩ macio mothe nĩ mũgũtũngana namo no kĩũmĩrĩriei kirĩrĩriai no arĩa magũkirĩrĩria nĩ acio rooted in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Acio rooted no menyere matarĩ rooted nĩ arĩa maugaga ona kanitha ũcio ndigũcoka gũthiĩ nĩ niĩ nderwo ũguo nĩ tĩarĩndĩ ona mahoya macio ma district nĩ mathiage mationa nĩo ega agũthiaga acio reke mathiage. Mwathani Jesu agocwo ũcio ahana o mũtĩ ũrĩa tũrerwo kwanza gĩcirab turerwo kĩu gĩikaraga kũrĩa ũguo werũ-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ nginya fruitful kĩrĩa gĩkoragwo kũndũ isolated kũrerwo mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nĩ makaba kwĩhoka Ngai. Mwathani Jesu agocwo andũ a Karati na PCA mwĩhokei Ngai ũcio ndahana mũndũ ũcio ndagarũrũkaga na imera ũcio ndakoragwo atariĩ tani atĩ ũmũthĩ nĩ ngũkwenda rũciũ ngũmene. Our God ti Ngai wa imera. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twehoke Mwathani twehoka mũndũ wa thĩ twehoka mũndũ wa thĩ tũkũhanoka mũnyamũ kau ũguo niĩ ndĩrona ta kĩhinga fulani niĩ ndĩrataũkwo nĩ ta kĩhinga kĩrĩa kĩkũrĩa ũguo werũ-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ na maĩ enough kĩrĩa gĩtakoragwo na gũtirĩ mũndũ ũthiaga werũ-inĩ gũkĩgetha tondũ gĩ kũndũ gwa mbere isolated gĩ kũndũ gĩtiganĩirio gĩ kũndũ gĩteanĩirio no tũrerwo atĩrĩrĩ ũrĩa kwĩhoka Jehova ahana ta mũtĩ wĩ maĩ-inĩ mũtĩ ũcio ona kũngĩũka ũrugarĩ ona kũngĩũka riũa ona kũngĩarĩra atĩa mũtĩ ũcio gũikara wĩhandĩte. Mwathani Jesu agocwo. Ndũmenyaga kana nĩ kwaru kana ti kwaru mũtĩ ũcio tũraga ũrurĩte ũkoragwo ũrĩ mwega atĩ ona gwĩkũruo ona ũguo kũhana even in the country atĩ we you always stand out. Mwathani Jesu agocwo. Kwĩna kaũndũ kangũrani he hĩndĩ ndahunjagia kĩhunjio kĩugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra distinction between those who serve him faithfully na those who don't. Mwathani Jesu agocwo. Tũtirĩthiaga tandũ tũtũraga tũtsabaga Mwathani tũtũraga tũmũtungatagĩra tũtũraga twĩhingĩte tũgacoka tũkahanaga tandũ wa kũiguĩrwo tha. Iyo ndirikata. Mwathani Jesu agocwo. Ngĩhana mũndũ wa kũiguĩrwo tha hihi arafu
lazima ukuwe na msimamo ugie atiriri ati nie mwathani ndigotora gwaku na no nie ciana ciakwa cikatagwo higo ciothe na no nie thiaga ithukuma ngacoka ona itagwatie ti ona ki etiwe waugire ati ni uri rathima moko maitu mwathani Jesu agocwo aikonwe waugire ri then kiugo giaku gikorwo gigithie na mbere muturire-ini wakwa mwathani Jesu agocwo. There is nothing ati kiandikitwo haha gitahingaga mwathani Jesu agocwo. It is the high time we walk according to this book or according to this, whatever it is written here. Mwathani Jesu agocwo. Standing on the promises of God. Aikwaugite ni tukugia no nginya twike atia, but we must be rooted in the word of God, in Christ, so that we can be established. Mwathani Jesu agocwo. I have some few points and then jikarethi nie ndienda kunogia andu muno. Haya turerwa atiriri na nikio ndamuthomera Johana. In this world mathina ni tugucemania namo etiguoi ona magerio no tugucemania namo ona maundu maingi maritu no tugucemania namo. By the way ona Jesu akiugo ti ate ndoi in this life maundu ni maritu ni oi ati no tulirwaraga ni oi no tulikuagirwo ni oi ati ni tulikoragwo in a leadership no tukamenerwo ni tondu nitwakorwo in a leadership maundu macio mothe ni oi ati no ukorwo uri chairperson wa guild ona ukorwo uri chairperson wa kanitha no ukoragwo hana tari o wika wirugamiti aria angi ni magutengire hiyo yote alikuwa anajua. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tondu ni oi ino thi ina maundu maingi no turerwa atiriri the danger igikoroho kana ugwati uri ugikorwo wi handu hau ni kwihoka mundu wa thi ni kwihoka mundu. Kogwo we wihokaga mundu ukona ati nie manong'ani ungihota kuhekena nigetha ndware ciana ciakwa cukuru no anga kingihota kuhitukiria pana urero mwihoki mundu ni murume. Mwathani Jesu agocwo. Ha hena contrast ya andu eri, hena mwihoki Ngai na hena mwihoki mundu. Niguo Jeremia arathi na mbere akauga atiriri ati mundu ucio rerwo ucio wigite your security umeigire mbeca ciaku ukamigira ritwa riaku mundu ucio rerwo ni murume. Mwathani Jesu agocwo. Batukerwa atiriri there is a blessing for them who trust in God. Ngai witu agocwo. No tuthiete hamwe no turaigua hena mundu murume no at the same time hari na mundu murathime. Arerwa atiriri the blessing of trusting in God. Then wa buku ya Jeremiah 17 verse 7 to 8 inatwira ati blessed is the one who trusts in the Lord. Ukenda ni uri aigete mwihoko wake hari Ngai uri wigete au witikio wake ona kuri Mwathani niki the confidence is in him. Mundu ucio thiaga na a lot of boldness niguo kuhana no nie nditura handu haha. Mwathani Jesu agocwo. Kogwo ni ndirakigoire no ndigutura hau thi. Mwathani Jesu anenehe. Kogwo we must walk with boldness tukimenyaga our trust, our hope is in Jesus Christ. Nukerwo mundu ucio ri he is a well rooted man. Mundu ucio ni ahandite wega. Mundu ucio mahoya make ona ni mekuranite. Mundu ucio kiugo kia Ngai ni akiui. Mundu ucio ona worshipaga na manaroho. Ucio mundu ri ona gwataniro athiaga gekira andu acio ngi urugari niki tondu we meri yake ni rikarikite. Titondo donaga mathina, titondo donaga menyamaro, ona titondo ndahitukagira mathina macio mahitukagirwo ni ari angi, but because nioe hitho. Bwana Yesu asifiwe. Manioe hitho na hitho no imwe ya kwihanda kiugo-ini kia Ngai kia gwitikia Mwathani uyu ona kwagia nduma na ndeithia ona ati mekuru yarika na irema shanene deithia Ngai niedika norere kuo jero na kiatweka mudogoria na deithia gukwihoka ona tacokera hau na deithia gukwihoka
ona koredo mutigakorwo muri andu aria mona gatuma mukora Mwathani Jesu agocwo tukera Mwathani tuteithie tu gukiririria tuteithie tu cling upon your masses ona kwagia nduma Bwana Yesu asifiwe. Twashoka tukerwa atiriri andu acio arathimere it does not fear heat muti ucio urerwo wi maaĩ-inĩ kana wi hau rũĩ-inĩ ucio ndwĩtigagĩra ũrugarĩ ndwĩtigagĩra maũndũ maritũ ona moka mameraga come baby come Mwathani Jesu agocwo nĩ moke nĩ tũkũhũrana namo nĩ tondũ ke ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ni munene gukira uria uri guku thi Mwathani Jesu agocwo that is a person who is rooted in Christ twacoka tukerwa atiriri ucio mundu ri arimeinaga faithful mundu ucio ri turero our roots when they are in Christ we can still produce love ni tuhatikitwo muno no tuonanagia wendo ni turumetwo muno no tusukumaganaga na wendo Mwathani Jesu agocwo ona ni tukoragwo na gikeno even when we are supposed to be sad ona riria ikona mere nene ona riria maguta mongererwo ona riria kuroraganwo nginya macukuru-ini there is still joy in our lives Mwathani Jesu agocwo mundu gwetwo Habakkuk ayoretwo ni roho mutheru in the book of Habakkuk 3:17 iratwira atiriri riria Habakkuk athire mugunda akiona gutire nginya mithabibu Mwathani Jesu agocwo hagicoka agithie kiugo-ini akiona gutire ng'ombe gutire mburi ona gutire kira produce no akimenya atiriri gikeno giakwa it is not attached kuri indo cia guku thi akiuga atiriri ona mahiũ mangiaga kiugo ona mithabibu yake maciaro yet I will trust in God Mwathani Jesu agocwo mundu gwetwo Daudi mundu gwetwo Daniel in the book of Daniel 3:17 and 18 and 19 iratwira atiriri andu acio ria maikirio kuria mwaki-ini mena arata ake ni mumoya ri atatu augire atiriri ithwe ni tuwe muthamaki witu ni agutuhonokia Mwathani Jesu agocwo no agithie na mbere akiuga atiriri ona ngiaga gutuhonokia gutire hingo tungitungatira Ngai ingi Mwathani Jesu agocwo it is a matter of making decision ati maundu ni meguka urugari ni uguka ona kumeno ni guguka ona gukwirwo ni tugukwirwo mitino teo ngumwiraga kiroko ni hapenaga no ni atiriri we still start strong Mwathani Jesu agocwo nigwirete gwita kiroko athi mweri wa 3 October last year ni ndaonire mutino na ndware mutino mutheke tondu no ndaikomire thibitari na ndathiaga na crutches uguo na andu eri magikihuruka na ti andu makire arwaru ni andu marahurukira mutino-ini ucio ndari atwathia mathiko haha skuta I remember very well hau uguo gaikoroko-ini nigetha wambatirire wa Bogo Farm hiyo awenye wanakumbuka hiyo wanakumbuka I was there no ni atiriri ona maundu ta macio mokale ti ati ni Ngai wamenete ona acio makwire ti Ngai wamamenete ni maundu mokaga muturire-ini uyu but because you are well rooted in Christ ma ukarimain no ugathi na mbere kumbura Mwathani ona kuri nduma ugathi na mbere kumwitikia ona kuri nduma we urajigwa muthenya wa umuthi I don't know what you have been passing through for the past few days or months or years it doesn't matter ira ndirahujagiria andu ngamera uhoro wa mahoya mutumia uyu ukoragwo thiini wa buku ya Luka 18 mutumia wendaga kihoto giake aturaga kwa mutuaniri cira uyu utehokete Ngai uyu utendete Mwathani but athiaga muthenya atumia ndigwa rimwe makoragwo mari isolated abo makoragwo mamenetwo ginya ni society monaga ukiaria na muthuri waku makona no muthuri uraia those are the societies aria madiscussaga mundu ona riria wena mathina Mwathani Jesu agocwo no riria mutumia ucio onire gutire wa kumuririra onire gutire wa kumwetia kihoto giake thengio ni gakacibu gaka ni kegai thengio muno aka ni ngoka next Sunday no game ndi mugeni mutumia ucio ri eventually nionire kihoto giake ni ndiramwira cases shadow well rooted in Christ warora mundu kwanza mutumia uyu ndehokete mundu ehokete we na Ngai yake ati nie ndeturaga guku ningaga
na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe kĩhoto gĩakwa no gĩkaiguĩka. Niĩ ndĩrenda andũ ta acio a Women's Guild, ndĩrenda andũ ta acio a PCMF, ndĩrenda andũ acio a youth, mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ ona kĩhoto gĩakwa kĩa kũhinga ũmũthĩ, ona merirĩria ma ngoro yakwa ma kũhinga ũmũthĩ, there is still tomorrow, nĩma no gĩkahingio. Mwathani Jesũ agocwo. It doesn't matter the waiting. We wait upon the Lord. We wait in God. Mwathani Jesũ agocwo. Togweterera Mwathani, no tumweterere twĩ thĩinĩ wake. Kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩrĩrĩ, acio mehokete Mwathani rĩ, kana where we are getting rooted and established in God or in Christ, nĩ atĩrĩrĩ, continue to live in Christ, thĩinĩ wa Kristo. Mwathani Jesũ agocwo. Thĩinĩ wa Kolosai 2:6 nĩkaratwĩra atĩrĩrĩ, so then just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him. Mwathani Jesũ agocwo. Mũkorwo mũgĩtũra ũtũũro wanyu mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩkĩ nĩ kĩũria ona ngwandĩkĩte ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, am I growing spiritually? Am I growing in Christ? Am I growing with this God? Kana maũndũ moka tondũ dhoruba zitakuja, maũndũ maingĩ nĩ megũka matũinainie, yes, but no nginya twĩhande wega. Tũkwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke rooted, hii ni agricultural way kana agricultural image. Rooted ni ũhoro wa ngirigaca, ĩtiguo. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, merire wa mbere what it does ni ũhoro wa stability, nĩ nyitagia wega. Wa kerĩ nĩ koragwo na ũhoro wa nourishment, ũngĩrenga mĩrimũ te ũcio nĩ wakua, ĩtiguo. Na no ũkũma, no mũri ũcio rĩ no ũrehaga still growth. Na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Kolosai, ũhoro wa build up, ũhoro ũcio wa construction image. Rĩu ĩno nĩ ĩngĩ, ũhoro wa construction image ĩratuonia atĩrĩrĩ, Christ is our foundation. Gĩciria ũhoro wa building up, kana ũhoro wa construction part of it. Mũthingi ũyũ wa kanitha ũyũ nĩ tũrona yani the building mũthingi wĩna gũkũ thĩ. Koguo kanitha ũyũ nĩ tũrona ũgemete wega, no tũtiramenya rĩrĩ gũkũ thĩ tũrangĩte rĩ, gwĩkĩtwo mahiga ona mathũku mũno, gwĩkĩtwo marĩa nginya matarĩ shape, metagwo atĩa? Handiko, nĩndĩrarikanio ũrĩa metagwo handiko, matirĩ nginya na rangi, matirĩ nginya na shape, ona nĩ moru mũno, ona ũngĩranga ũru no magũteme marĩa me gũkũ thĩ, but matũmĩte mũthingi wa kanitha ũyũ, yani I mean the part of it, ndiũĩ tũkũmĩta atĩa ĩno, ndiũka nĩ Tero ni structure ya kanitha ũyũ wĩnyiti atĩ harĩa gĩbandi kĩrĩa gĩtingĩgũkora haha thĩ, because of its foundation. I call foundation yaku ti njega na ndĩũmĩtie wega, we nĩwe ũhurutagwo nĩ kahuruho kahurutĩka, we nĩwe ũrumagwo ũkaga gũthiĩ kanitha ũcio, na nĩwe kanitha ũyũ nĩ wa Kristo, na nĩwe wakwĩrĩire kanitha. Mwathani Jesũ agocwo. Koguo we ũbatiĩ gũka gũcokia ngatho nĩ harĩa Ngai witũ akũrutĩte. Koguo no nginya ũkorwo na a good foundation. Foundation yaku nĩyo ĩkũmata your life. Mwathani Jesũ agocwo. Ĩyo nĩyo ĩmataga ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na hau mbere. No tũrerwo atĩrĩrĩ, science cia mũndũ rooted Christian, kana science cia mũndũ ũcio ũrĩ na mĩrĩme kĩndĩrĩku nĩkĩ? Mũndũ ũcio rĩ nĩ arĩ wendo wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio rĩ nĩ athiaga kũrĩa kũrarĩrwo, nĩ athiaga rĩu ta tondũ wiki ĩno ĩrarĩ itũ. Nĩ ndĩrenda gwĩciria Women's Guild kũrĩa kũrathiagwo nĩ mũrathiaga, kũrĩa kũronganagio maratathi bara no mũrahataga, ĩko inyuĩ nĩ mũrekire guo. Kũrĩa kũracokagwo kũhanda mĩtĩ, gwitũ tũhandaga nginya mĩtĩ, nĩ mũracokaga. Tũtigakoragwo twĩ andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, niĩ wiki ĩyo ndinahota maũndũ marĩa mararĩ kũu, niĩ twarĩ hamwe ngoro-inĩ, twarĩ hamwe ngoro-inĩ na meciria-inĩ, no mwere gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ngoro gũkũ agathiĩ atarĩ na ngoro. Mũndũ ũcio no akorwo arĩ muoyo kweri? Koguo tũtigage kamũtugo kau, even in our fellowship, just be there.
onekana korwo cio raheana encouragement korwo cio raheana kiugo kia Ngai turero this is a rooted Christian oyo rakorwo na uhoro wa spiritual maturity nire turauga atiriri ona wati yo we utungata inere utungata oyo ni wa mwathani Jesu agocwo ni ogotihio no rugamo wega mwathani Jesu anenehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaundu kau kangire ni beware of false foundation. Beware. Koragwo mundu mwangarifu muno. The foundation iria urarugama kana ni iranyenyeka kana itirenyenyeka. Ndingugite kiroko atiriri all the grounds are sinking. They are seeking sad. Koguo no nginya turugame wega, no nginya twihande wega, no nginya tukorwo turi aromu nigetha tutigathiage na waves. Niguga ngaka kaundu kiroko ngauga atiriri kuri amwe makoragwo makirwo kwina munabii fulani mundu kwesa kwari na mundu wari wa guku agaragati uria itambaya cia ngiro ndigire cionekanire gwake na ndiramenya kana ni mwamenya story yo. Koguo nie ngerio ndiramenya kwari na mundu wari agando no atumia aria ngiro nditambaya ciare ni ciakire atia cionekire kou. Koguo ni atiriri niguo turauga twihande wega tutikatwikage easily diverted easily distracted. When tukukoretwo na focus ga kurora haha ukaigua kwihogora we ugate focus. Mwathani Jesu agocwo no nginya turume wega miri twihande wega nigetha ona tukiproduce kindore tugaproduce ga kindu we ona no eriririe. Bwana Yesu asifiwe sana. No tikwiragwo kwena mundu ureka ciama agara komire uguo aragwiciria uriaga mundu fulani aguthi ire na renda tuo mumenane na murata guo. Mwathani Jesu agocwo maundu macio ti ma mundu rooted ni ma mundu urahoka mundu wa guku thi na twero mundu wa guku thi ni murume. Koguo hatire bata wa kwihoka maundu macio muno no ni wega kwihoka kiugo kia Ngai na gwika uria kiugo kia Ngai kiratwira. Conclude atiriri Jeremia apresentire maundu maya meri agipresent kanyamu kana tuwetete kahiga ke kundu weru-ini na represent mote we maini na tukerwa atiriri when one is rooted in God and uyo mtu anaendelea kuwa faithful to God. Mwathani Jesu agocwo ndendwa PCA karatina tutikehokage maundu na yundu maguku thi maguthira. Yes Ngai ni atumaga mundu no ni atiriri ni twihoke ucio tumanaga muno makiria gukira kwihoka uria uratumwo. Mwathani Jesu anenehe. Mwathani Jesu agocwo nago mutigana kiuria atiriri where are my roots today. We urie kiuria kiu where are my roots today. Umuthi uyu ri miri yaku iku andu ine besha ine biashara ine na nicio ona cithiraga na ndagikai. Where are your roots today? Na ni atiriri kaundu kangi what am I trusting in. Niki urehokera niki kiu urehoka thiini wakio agikorwo ti Ngai ri agikorwo ni maundu maguku thi marathira ri no nginya tucenjie mwiciririe witu wa maundu. Mwathani Jesu agocwo na tugacoka tukeuria atiriri am I deeply rooted in Christ or am I surrounded by some things shireja ya Kristo. Macio nimo maundu maria ngwenda tweurie muthenya wa umuthi na nikio thimu yo itu iratwira atiriri let's get rooted, deeply rooted in the word of God. Woka maundu maige ni meguka yes no uri handaga. Mwathani Jesu agocwo ni uri koragwo na maciaro macio gwambiriirie ngauhorwa Isaiah 5 ngauga ucio muremi kana ucio muhariria wa mugundo ucio ni ahokete mugundo ucio ni ukamuciarira matunda mega no amuciarire mithabibu ya githaka mithabibu atangiendirie mithabibu atangiigire mithabibu atangiareire koguo ya mu produceire maundu matari mega. Ngurikia na karugano njugi atiriri we must be connected to the right source. Mwathani Jesu agocwo hena mundu mwe wari wa gicagi fiu koguo gicagi ni kumaanisha atiriri ndoe thitima ndoe maundu ma mai ndoe anything maundu ma mothi wa na mbere. Koguo akiona ka chance agithie America. Athi America ni akorire kundu kwega kundu guthaka kundu kurahutio ruthingo guo thitima igakana ona ndoe socket niki. Koguo athiaga kona muthungu ahutia socket ona ndoe socket koguo ona ahutia ruthingo
thitima cigakana. Mwathani Jesu agocwo. Na akiuga atiriri tondu andu a US na kuria kungi ni mokaga gututisha, makiuga moka ndathie gicagi gwitu ngongania our neighbors getana kamucemanio moke mona kiama kiria ndiraringaga kuria uguo US ngimaringira in my village mone uria thiete na mbere na kumenya maundu. Mwathani Jesu agocwo. Na riu mundu ucio riria acokire gicagi ni akorirwo agita andu o uguo ugite, akimeta andu othe a village magithie magikara gwake, akimera atiriri kiama kiria ndirenda kumuringira kiringagwo kwagia nduma. Mwathani Jesu agocwo. Kiringagwo kwagia nduma. Na riu tondu kwina nduma thaa igiri-ini hau thaa ithatu ni ngumuonia uria guthiaga githia akigera socket na githia akigera bulb akimihangithia we hando no socket tondu ari handu ha kuigwo ri akimihorithania hau uguo na ki cell tip ikikara hau akiuga reke imuone uria kiama kiria ndiratoire njikaga kuria uria githia na mbere. Na mwanake ucio akianjia kwikira on and off switch abe moja atiriri kugwe na thitima cigwakana, kugwe na thitima cigwakana. Na mundu uyu akioneka ni arakuona ki ateke ati ni akuona ki ni inye mwauga wana tinie. Haya riria mundu ucio onire uria arakuo kithemba kiu mwauga, mundu ucio kira giatumaga kiage gwakana ri niki ni connection. Good, ni connection ni tondu gutiere na wiring yekitwo mundu uyu ndari na undu ucio wa kumenya athiri nigetha thitima yaka ni uyu yakanite ri it must be connected. No ginya gukorwo kwina wiring njega, no ginya gukorwo kwina thitima yekitwo na igaikorokio ria cikorokagio na gwakorwo na wiring na gwakorwo na connection ya thitima. Oguo niguo rimwe andu aitu tukoragwo tuhana. If you are not connected to the right source, ere o Jesu Kristo, if you are not well rooted to the right source, ere niwe Jesu Kristo, turekaga maundu mawana. Mwathani Jesu agocwo. Gutire pride turi producaga, gutire fruit turi producaga, turikoragwo tuhana oguo. Mwathani Jesu agocwo. No hinde twatuika connected to the source, nima turiakanaga tukarira utheri wothe kuri andu. Mwathani Jesu agocwo. Ngai arotuteithia we be connected to the right source, nigetha tuwa producaga the right light na tugacoka tuwa producaga matunda o maria ma wihokeku wa Mwathani. Let us get rooted in Christ. Let us get established in Christ. Then in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit tuseme. Acha tuombe. Nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe. Thank you ni tondu wa gutwira Mwathani we must know the right source. No ginya tukorwo turi andu connected, no ginya tukorwo turi andu well rooted. No atwira mathira ni tugucemania namo, yes. No atwira maundu maritu no mariukaga. Mwathani tikuga ati nitone twahonokire ati twithwe turi koragwo tugikomera on bed of roses. Mwathani no ni watwira maundu maingi na maritu no mariukaga muturire-ine witu, ona rimwe tukeuria ciuria no ni atiriri Kristo watwira acio Mwathani maigite mwihoko wao kuri we ni marikoragwo na ta mahana muti oria wi mai-ini oria ati ona kungiara muti ucio ndungiuma, muti ucio thia na mbere na kurura, uthia na mbere na guciara. And therefore Lord, we are praying, King of all the glory, ututeithie tukorwo turi well rooted in your word, well rooted in you. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie Mwathani tutigage kuiga mihoko itu Mwathani kuri andu ni tondu nwauga Mwathani mundu ucio Mwathani ni murume na mundu ucio arikaraga ta ku produce the right fruits. Oh God, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie ta kanitha wa PCA ya Karatina, turi atumia, turi athuri, turi ciana, turi yuthi, Ngai witu twahoya Mwathani tuteithie we be rooted in you. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit tuseme. May God bless you and